Kaunti ya Nyandarua yũĩkaine na ũrĩmi wa iria, waru, karati na mboga na matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ arĩmi nĩ maugĩte maya gwĩkĩria moko ũrĩmi ũyũ nĩ ũndũ wa thogora ũrĩa makoretwo makĩgũrĩrwo indo ciao naguo. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrĩga gwaka nyũmba cia kũhehia waru hĩndĩ ĩrĩa kwĩna bũthi wacio, ĩndĩ kũringana na seneta wa kaunti ĩno Mwangi wa Gĩthiomi akĩaria itũũra-inĩ rĩa Magumu Kĩnangobu, Gĩthiomi augĩte iganda icio nĩ ikũrehe kĩhonia gĩa gũtũũra harĩ thogora mũru wa magetha, akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũrehe mĩeke ya mawĩra kũrĩ namba nene ya mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno arĩa mathiĩte na mbere na gũkua ngoro kuona ona thengia ya kwĩgwatĩra gĩthomo aingĩ ao matirĩ na mawĩra. Nyandarua ĩbataire gũkorwo ĩrĩ a very rich county, but unfortunately is one of the poorest counties. No tũngĩikara thĩ tũthondeke maũndũ, ngwĩciria no ĩkorwo ĩrĩ one of the richest counties that we can have in this country. Ihinda-inĩ rĩu Gĩthiomi nĩorĩte atongoria kũnyitanĩra na gũteanĩria ngũrani ciao cia kĩũteti, akiuga mbara ya mĩario gatagatĩ-inĩ ka atongoria nĩĩrahotomia wĩra wa mũingĩ, agĩtetia thĩna ũyũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ateti arĩa marekĩra mabataro mao kĩũmbe mbere, o rĩrĩa aikari nao magomeirwo nĩ mathĩna ngũrani. Ruto ũrĩa waheirwo tondũ nĩ mũingĩ ona waku ndũninĩte rĩ, ũragĩthiĩ kũruta wa ũrĩa ũngĩ nĩkĩ mwambĩrĩrie haro ta iria ikoretwo gũkũ Nyandarua. Ikinya rĩa ũkũria wa iganda kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ arĩmi kuma icigo-inĩ ngũrani iria ikũragia waru na kũruta iria, makiuga itacũkia rĩrĩ nĩ rĩkũmateithĩrĩria ona thengia ya gũkorwo nĩ makoretwo makĩatĩrĩrĩka ũrĩmi-inĩ ũyũ. Gũtirĩ hĩndĩ iria rĩgakenia mũrĩmi wa ng'ombe ũngĩkorwo harĩa ararĩmĩra iria rĩake ndakuhĩrĩirio nĩ kĩganda gĩa gũtwara iria. Rĩu no tũhoe thirikari na mwena ũngĩ ĩtũgerie gũtũteithia na gũtũrora, tondũ ithuĩ arĩmi anini nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno, na tũtirĩ na tuge any other source of income. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩa arĩmi mathiĩte na mbere na gũteta kũrũmĩrĩra watho mwerũ ũrĩa wĩrĩgĩte kũgathĩkwo kũrĩa cira ũhandĩtwo igoti-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.